Riu nginya ni ngurire. Tugawanye mulima. Kipokea shindano, toa suruali, tulia. Yes sir. Bangalia pungulu. Yanakinya wikendi tukamurika magegania tuonete kiumia kiu. Rĩngĩ nĩ ũcemanĩtie na Mbadi arĩ na igoti rĩa Coca-Cola, U-Fresh, Fanta, Mirinda, kana ũkona akĩnyua soda mbica-inĩ ta ici cia AI. Na kũngĩũka muona akĩrugũria nyamũ ĩretwo Soda Economic Map, kana kũngĩũka igua gĩtwo atĩ John Fanta Mbadi, na we ũrarigwo nĩke. Maya nĩ thutha wake kuga atĩ gũtirĩ andũ matũrĩre ũthakarĩire ta Kenya ĩnĩ ũrĩa manyuire thota, na kũringana nake kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ wagĩrĩte ũkarora kũngĩ. And let me tell you, soft drinks consumption has gone up in this country. Soft drink. Do you know what that tells you? Who takes sodas? Sodas people take when they're at a little more in their pockets. Senator Methuku igua ũguo nĩ aramũririkanirie atĩ ona ti Kenya maracigũra ĩndĩ nĩ thirikari. Mĩcemanio-inĩ ta ĩrĩa tuonaga kũrĩa State House gũkire gũtukire. The consumption of soda has only increased because of its consumption in State House. This is what William Ruto feeds his delegations in State House. We ũrarigwo nĩ mĩcemanio ĩrĩkũ? Nĩ teno. Jina kiebuona kwa Mr. President, machupa, mashofa, machupa kila mahali. Haya, toguo thirikari ĩtengeretio nĩ maũndũ. Aca, tondũ ta rĩu ũyũ waya gwĩciria nĩ Mũtanzania ĩnĩ gĩthweri. Kwa hivyo mama apewe heshima yake. No kĩrĩ kĩngoma kĩengwire ũyũ nĩ mũndũ wa nyũmba ũgwĩtwo Harriet Njenga, arĩ ũmwe wa influencers mahetwo wĩra nĩ thirikari ya Tanzania wa kumithondekera ritwa. Ambapo umepita, umesikia gari kidundadunda kwa mashimo barabarani? Umesikia? Barabara zimenyoka zijanyoka. Kuna vumbi hamna vumbi? Hakuna mamangu, hakuna. Umesimamishwa na polisi kuambiwa ati imetoka Kenya mmoja. Sisi ndo Samia mama. Exactly. Kwa hivyo mama apewe heshima yake na akitaka kurudi tena kwenye kiti atarudi. Ndio hivyo sasa. Ndikuhita ngima mwena ũngĩ wĩna stress kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa campaign nĩ ũrekora reke tu ũthiĩ rarĩ cia teti ũgethekere tondũ ta rĩu Kindiki wiki ĩyo ndarĩ ũndũ atonete. Ati agawanye mulima inawezekana? Tena hii Soprano ni bure. Hata sauti ya kugawanya mulima hana. Akiongea ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Tugawanye mulima. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Ni aibu si aibu. Kindiki magĩkimana na Gachagua mwena ũngĩ andũ makimanaga wega ta wega nĩ Eria na Cherargei aigua nĩ arathiĩ interview mena mũrango. Aramenya wega ithara itangĩkua rĩega nĩ Kamuse nĩ amu no araikomongo na ciugo nditũ cia gĩthweri. Kenya wengi walisema waliniona nikienda nikitafuta msamiati kule Tanzania. Na ndio maana nimekuja na Kamuse. Gũkua nĩ aragĩkuire no ihinda rĩa kũhũthĩra rĩraga. Pia nyamaza venye nilikuwa nimetulia. Ukipokea shindano, toa suruali, tulia. Na mimi hakuna kutoa suruali hapa. Sasa wewe ni protect nimalize. Una Kamusi dawa yake. Sisi tukiongea pia kila wakati huwa anakuja anaongea tukiongea. Sasa unaonja dawa, huwa inaonja namna hiyo. Kwa hivyo wakati umepewa nafasi ya malaria ama ya homa. Tukiuma hau nĩ tũronire atongoria amwe ta Kagombe makiuma thirikari-inĩ na thĩna ndũrĩ hau. Rĩu nĩ harakinya handũ andũ makamũria, how can you suddenly become very clever? Sudden umekuwa very clever. Nĩkĩ nĩamu mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩugaga atĩ yatongoragio nĩ, na mkitaka kujua mtaona kwamba zile video zinazunguka hapa zinaanza na kitu inaitwa Illuminati. Na najua watu mumeona wale watu wana sponsor maandamano hapa Nairobi ni group inajiita Illuminati, na sijui kama nyinyi mnajua Illuminati ni akina nani. Mwena ũngĩ ona hujia nĩ amako tondũ ashirika makĩhotha marahothwo. Acha kuniangalia vibaya, Mungu ni mwema. Mnasema Ruto amefanya maisha yamekuwa magumu. Na sioni kama mmefanya maisha ya fadha kuwa rahisi. Sioni mangiringiri kwa sadaka, ni makopole kopole tu. Pangalia punguli. Tomujo rakarite ediona muiritu toyo kuma Matara. Timukenu ni uria urimi wa macani utumite ahane. Rudire ndathita njikarite gũkũ gĩcagi rĩu nginya nĩ ngũrire ona nginya ũrĩa njĩkĩrĩte nĩ tondũ nĩ ngũrire ndauma macani nĩ thaa ici
to de murakaru muno ndaigwa andu a media ni maroka njugire guku ihenya nigetha ndeithike ni kwa njaruto ambe undeithie thukuru ndenda gutwarwo na macani mekuria muci matiratuteithia baba itu ni muruti gibarua mamu itu aciana citu nginya cio ni tuthinekire muno macani matire na mbia maundu marigo kinya hau ni ndaumiria. The economy is doing wonderful.